Thutha wa aikari a matura ma mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu gũkorwo magĩthĩnĩka kwa ihinda rĩa mweri ũmwe nĩ maĩ ma kũnyua na gũtetia kambuni ya Ewasco, rĩu nĩ makũranĩte kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ thutha wa kambuni ya Ewasco gwĩka ũthuthuria na makahota kũnyitũkia mwĩkũĩro ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩonereria maĩ mũgũnda-inĩ wake, kũrĩa enjete marima merĩ ma maĩ na marĩa maraiga maĩ makĩria ma lita 500,000 kwa ihinda rĩmwe. Misuse of the water by those who are on the upper area. They are making those people who live just the lower part to suffer. And actually I want to promise and tell the residents that we have enough money, we have enough water for everyone. Kũringana na aikari nĩ atĩ mũtumia ũyũ akoretwo akĩhũthĩra maĩ macio gũkũria mĩraa na gũthinĩkania aikari makĩria ma 3,000 thĩna-inĩ wa maĩ, makiuga macũngagĩrĩrio gũthiĩ gwetha maĩ kũndũ kũraya. Ungekuja tu angalia hivi unaona tu maji, yani kila miraa iko na maji yote, yani imeng'ara, yani imejaa maji na hakuna maji anapiga ati kwa mto, hakuna maji hakuna maji anaweka na lori, yeye anatumia tu Ewasco. Oho nĩ morĩtie kambuni ĩno gũkinyũkĩria mũtumia ũcio makinya ma kĩwatho, kuona nĩ akĩrũkĩte mĩhaka na kwĩyenda makĩria ategwĩciria andũ arĩa angĩ. Tulikuwa tunamchukua kama mwenye kijiji na tulikuwa tunachukua yani ni mwenyeji hapa, lakini tulikuwa tunajua ati labda anaweza kuwa ameiba maji. Gũkĩrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Ewasco Engineer Christopher Kamulwana nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa maregathĩkĩra maĩ na njĩra ya ngungo, akiuga nĩ mekũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. We urge people come do an application with us, we will do a water connection for you, but don't do vandalism, which actually will deny people the required service. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ndicinuka nuke.